O rĩngĩ mwĩroreri ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ. And on to some good news, angĩkorwo ũgĩkoragwo ũrĩ cambĩki kana fan wa Karangũ wa Mũraya aka Mr Wonderful, rĩu Mr Wonderful akĩrĩ na some good news ciĩgiĩ foundation yake ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta Wonderful Foundation. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya rĩ, nĩ agĩcĩte ndeto ya gĩkeno harĩa agĩkiugĩte atĩ nĩ akĩanjĩrĩirie waki wa headquarters ya foundation ya Wonderful Foundation, harĩa agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ agĩkoretwo akĩmĩaka o pore pore, agagĩkiuga atĩ gũkinyĩrĩria January kũhota gũgĩtuĩka atĩ mwaka ũyũ wa foundation ĩno wahota gũgĩkorwo ũkĩrĩkĩte. Karangũ wa Mũraya akĩandĩkĩte harĩa page-inĩ yake ya Facebook agagĩkiuga atĩrĩrĩ, "Wonderful Foundation offices headquarters coming soon. Hii niliamua nitajenga polepole alafu ikimalizika niwaite tufungue. Sasa wale wanaulizaga huwa napatikana wapi, from January we have our own place. Thank you Lord for this far." Koguo Karangũ wa Mũraya nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ we ũragĩkoragwo ũgĩkĩũria atĩ ũngĩgĩkorwo ũgĩkinyĩra Karangũ wa Mũraya na njĩra ĩrĩkũ rĩ, rĩu nĩ makĩrĩ na headquarters ciao iria cigĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo cigĩakĩtwo, kũrĩa magũgĩkorwo na wabici, na wakĩenda gũgĩkorwo ũkĩmũkinyĩra ũrĩgĩkoragwo ũgĩthiĩ kũrĩa na ũgagĩkorwo ũkĩona Karangũ wa Mũraya. Nĩ agĩkiugĩte atĩrĩrĩ, gũkinyĩria January nĩ agagĩkorwo akĩrĩkĩtie mwaka ũyũ na nĩ agagĩkorwo agĩta andũ magĩkorwo makĩhingũra hamwe. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakĩwish Karangũ wa Mũraya all the best agĩaka headquarters cia foundation yake, foundation ya Wonderful Foundation. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.